Riri murimu wa COVID-19 urathie na mbere gutamba kundu gutiganite guku bururi-ini. Kaunti ya Nyandarua aikari ni manjiriirie kuhimbiria njanjo ya COVID-19 itemi-ini ria kwigitira kumana na muruma murimu uyu. Ngabana wa kaunti no Francis Kimemia ni ateterithitie ati gutiri muikari wothe ugubatara njanjo ya COVID-19 ukumiaga, akiuga thibitari ciothe cia muingi iria ithukiirwo wigiririkia ucio muingi no wamukire utungata uyu. Namba 4 guko tuete vaccine uguo ni tugeretie muno Kenya ngima. Namba 4 andu ametekete guthecwo cindano na twarehire cindano ingi nigetha andu mathecwo ara cia hau mbere nene ingi ukite muthemba ungi ukite nigetha andu makoma marikite cindano igiri cia zeneka na cindano ingi nayo ino njeru nayo yoka. Deni riu nieranire kurumia mitaratara ya kuhitana na gutamba kwa murimu uyu kaunti-ini no. Oriri ripoti ya ministry ugima wa mwiri yonanitie andu aria mamukirite njanjo cieri kaunti-ini no ni gicunji Kenya turuma 6 hari 100. Andu othe maroka guku mekire masks tuko tukihana orders ingi nundu kuria andu mari kuhinga ba aria maguno ko makihinga ba nigo matie kuingia murimu wa covid nigida kuria andu a biashara othe maige mai magwithamba maige sanitizers ako ni ba cikahingore cia no kuhingwo makomena mai mandu gwithamba moko nigetha andu matie kuatwo murimu ucio. Mugaru na hau gabere makomi muikari matirani ara ceceni-ini cio heani wa njanjo thibitari-ini ngurani kaunti-ini no, aikari makiuga mationete uru wayo. Murugamiriri wa bodi ya utungata thibitari-ini ya JM Kariuki niwe George Wabugu ni urite ikari mathie na mbere gwikinyia mweno uyu niguo maheo njanjo ino. Kagoto ka covid makoto magiuka kwa wingi makiria ona makiria acio ndagweta na no twathie mbere kumatungatira nigetha ugima wa mwiri ucoke mundu ahote guthie na mbere mara make. Thirikari itu ende chairman wa covid committee na county commissioner deputy gutie kirute kite kuona ati twagitira andu itu kuona matikugwatwo ni murimu ucio wa covid. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ritwa riakwa ni Ngari wa Kamau.